Muthoni wa Mukiri na ũrĩa wakĩrĩ former news anchor at Inoro TV rĩu nĩatuthũrĩte ndereti nene mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na gũkorwo agĩtrend mũno, na ũũ nĩ thutha wake gũkorwo akĩreveal some unknown details ciĩgiĩ as a married woman. Nĩũkĩũĩ she got married mwaka wa 2021 kũrĩ mwendwa wake, na ona recently marakorwo magĩtanahĩrwo na kana kao ka mbere. Na rĩu Muthoni wa Mukiri nĩaumbũrĩte ndeto iria itigĩte andũ megegeire na gũkorwo magĩtuthũra ndereti nene mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, amwe magĩtetera Muthoni wa Mukiri na angĩ magĩkorwo makĩmũkĩrĩra. Na Muthoni wa Mukiri agĩkiumbũra atĩ ona nginya rĩrĩa akĩrĩ single, as a single woman she still never used to do house chores. Ethaga mũruti wa wĩra kana house help, acio nĩo mamũrutagĩra mawĩra ma nyũmba. Na Muthoni agakiuga even now that she is married she still doesn't do any house chores, ndarutaga mawĩra ma nyũmba even as a married woman. Na nĩ ũndũ ũgĩtuthũrĩte ndereti nene mũno moco nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, arũmĩrĩri aingĩ makĩyumĩria na gũkorwo makĩreact to what Muthoni wa Mukiri revealed atĩ as a married woman she does not do any house chores. Amwe magĩtĩkanĩria nake, amwe in support of her, na angĩ magĩkĩregana nake na magĩkĩmũkĩrĩra na gũkorwo makĩmwĩra nĩarahĩtia as a married woman, moco the male gender, magĩkiuga nĩarahĩtĩria the husband as a married woman, atĩ she should be doing the house chores na tigũkorwo agĩtigĩra house help. Arĩ arũme makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkorwo makĩregana na ũguo Muthoni wa Mukiri araumbũrire, but a big percentage of the women magĩkiuga the modern woman, ũũ nĩguo maũndũ makĩrĩ in the modern age. Magĩkiuga yes, Muthoni wa Mukiri o ũguo aumbũrĩte it is nothing new, na ĩrakorwo ĩ ndereti nene mũno. Akenya makĩrekereria mixed reactions to what Muthoni wa Mukiri arakorirwo akiumbũra, na ĩrakorwo ĩ debate nene mũno, men versus women, othe makĩreact to what Muthoni wa Mukiri revealed. No Muthoni wa Mukiri agĩkiuga she does not do any house chores, she never used to do them ona atahikĩte, na ona rĩu mũhiku she still does not do any house chores. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.